mĩciĩ-inĩ itũ tondu muthenya wa Jumatatu ukoragwo ari muthenya wa guthie mĩciĩ-inĩ itũ. Angĩkorwo nĩ wĩkĩte ithabu kana nĩ ukoretwo ũgĩthuthuria maũndũ nĩ ũkuona anake aitũ na airĩtu aitũ matirenda kũgĩa na mũciĩ. Ũngĩthiũria mwanake kana mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 nginya 35 ũmũrie tondu tũgĩthoma twathoma nĩgetha mũndũ agĩa wĩra agakĩgĩa na mũciĩ. Wamũria agakwĩra niĩ mũciĩ hatirĩ handũ ũrokĩra, ona ngari gũkorwo mũndũ single kana atahikanĩtie kana atahikĩte nĩ ũroneka arĩ ũndũ wĩna fashion. No tũkĩyũria kana ũguo nĩguo gacĩra karĩa gakĩoetwo nĩ andũ na hihi andũ arĩa me mbere itũ, aciari aitũ arĩa no atarani na rĩngĩ mena ikĩro ingĩ Ngai amahete megũkorwo magĩtũtara makuona atĩa. Thĩinĩ wa studio tuna Bishop Ngasha Wanjiriri. Bishop Ngasha Wanjiriri athathani gũkorwo mũtungatĩri no mũtarani na nĩwe tũkũingĩra nake ũhoro ũcio wa kũrora nĩkĩ kĩratũma anake aitũ na airĩtu aitũ kana ona andũ rĩu thikũ ici gũkorwo na mũciĩ ona ũroneka tarĩ we mũkĩgu atĩ wĩiguĩka he handũ inũkaga o mũthenya ũroneka tarĩ mũkĩgu. Wĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 kũu ũrĩ nĩ gwaku kana nĩ gũcera kĩni ciũria tũkũyũrania na tũkĩũria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. No reke nyambe nyite Bishop ũgeni kwana atĩa Bishop? Ndĩ mwega. Rĩu ndigũkwĩra happy new year tondu rĩu mwaka nĩ gũthira ũrathiĩ. Rĩu nĩ tũgĩkoretwo tũkĩaragia no ndiĩrĩgĩte gũkũ nĩguo rĩa njĩrĩgĩte gũkũ njĩrĩgĩte Kĩmũrĩ. Twĩna mũndũ gwĩtwo nĩ njega kana nĩ ndĩritũ. Nĩ ndĩritũ na njenga. Twarĩ nao mbere ya gĩthurano na tarĩ guo njĩrĩgĩte gũkũ. Nĩ tene. Ti tene. Nĩ tene. Na ngagĩkenera Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa njĩkĩire. Nĩguo. Hau ningĩ agĩtũhotithia na kuona mwaka ũyũ ngagoca Ngai. Ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ njuge nĩ ndageithia eroreri aitũ Ainoro TV Royal Media yothe gũkũ nĩkuo mũciĩ gwitũ na nĩkuo twendete mũno na nĩkuo twĩroragĩra. We ndigũkararia nĩ njũĩ wĩ cambiki witũ, wĩ cambiki wa Ainoro, wĩ cambiki wa Royal Media Services na no ũratungata. Kanitha nĩ mwega, kanitha wa Steward nĩ mwega na o ũndũ ũmwe na umbrella body ĩrĩa ndongoragia ĩtagwo the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Na ngakena nĩ ũndũ wa nginya mwaka ũyũ turauga nĩ mwaka wa divine expansion. Turatongorio nĩ Isaia 52:2-4 ĩrarĩ ũhoro nĩ Israeli marĩ ũkombo-inĩ coka magĩkĩrwo me ũkombo-inĩ nĩ marĩ thĩna-inĩ mũno mũingĩ mũno no Ngai agĩcoka akĩmakora akimera enlarge the place. Andũ aingĩ maugaga enlarge your tent, no Biblia yugaga enlarge the place not tent, enlarge the place of your tent. Rĩu nĩgetha ũcoke ku enlarge to the right to the left nĩgacoke kauga generation itũ nĩ kota ku inherit. Na nĩ gwathire ũguo tondũ Ngai ũgakiuga nĩ ahingagia na no gũkĩario na mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno ndĩmwĩre atĩ hena mwĩhoko. Esther arĩ ngombo, Danieli makuĩtwo marĩ ciana ũguo Ngai aramagerekania ta mũtumia ũtarĩ ciana na nĩ gwagĩcokire gũkinya handũ othe makĩ-inherit mataifa macio a Danieli, a Shadrach, Meshach, Esther karĩ kairĩtu ngombo na gagĩtuĩka nĩ gekuoya mataifa. Rĩu na ithuĩ generation citũ nĩ tũracihoera nĩgetha Ngai acirathime na nĩgetha mahote ku-inherit mabũrũri mothe. Ona gũkũ bũrũri ona Israeli ũngĩmarora mathiĩ handũ mathiaga makegwatĩra matithiaga ũru tondũ Ngai nĩ augĩte ũguo na ithuĩ Ngai nĩ arĩ tũrathimaga twathiĩ na mbere na kũmwenda. Karibu sana. Thank you mũno. Nĩ wakorwo ngĩanjĩrĩria tabarĩra no igua ndaiga ũhoro wa mũciĩ ti ta ũrekĩrĩrwo mũno ona wathi kũrĩ andũ arĩa anini mekuo rĩu ũraigua mũndũ agĩkwĩra niĩ Njoroge niĩ wanjĩra ũhoro wa kũiga mũciĩ kana kũgĩa na mũciĩ rĩ ti kĩndũ ndĩrekĩra mathabu no ithuĩ ndĩrarikana tũrĩ anini woragia tu wona wĩra the first thing andũ aingĩ mekaga nĩ kũhikania thaa ici gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩguo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa topic ĩno nĩ very wide na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Ainoro gũtũheaga kamweke ta gaka tugakoragwo na ihinda rĩega gũka kwarĩria andũ na nĩ tũkenaga nĩ twĩroragĩra maita maingĩ mũno andũ arĩa ũrehaga ataraniega matũheaga ciugo njega cia gũtũma mĩciĩ ĩrũgame. Rũciaro rwitũ nĩ gũthira rũrathira na tũngĩaga gũkorwo twĩna kamweke ta gaka nĩgetha tũhote kũmatara na kũmarĩria generation ya rũciũ rwitũ rũtigakorwo rwĩho. Na ũngĩrora maita maingĩ kĩrĩa kĩratũma wone reasons cia gũtũma andũ ona kũhikania ona matirenda kũhikania matirenda kũhikio mbere nĩ gũtuĩka andũ nĩ mathomire mũno ti ta tene. Nyambe ngũtirie hanini rĩ nĩ andũ matirenda
tutigakorwo ni gwiciria ona ti kwenda matarenda kwina reason nyingi muno iria cingituma makorwo makienda na matekwenda. Wa mbere ni career oriented. Mundu ona ni ndi mundu njui murata wakwa muno na ni munene muno handu na ni ikarire na nwari ikare yakwa na ni ikarire muno angikagurana tondu kindu kia mbere kiria ambiririe ni guthoma ugathoma ugikinya handu ugakora miaka ni thire ni hetukirwo ni ihinda ati ona hindi urikinya kugurana mwana ucio ndungithie kumuona thukuru tondu ndekwenda guthie kuonwo ni guka. Ciana iria ingi ni kumuthekera ikamuria guka wanyu ni egukite no ni ithe no thina ni ati ambire guthoma agithoma akiriganirwo na akiamba kwa gwiciria uhoro wa kihiko. Uguo andu ni mekaga uguo no ngiakamba gwiciria uhoro wa githomo kana wira gukira kwamba gwiciria uhoro wa nginya family. Andu ni mahanaga uguo ugakora ona ndigwiciria no agite mundu uthomete no githomo. Yes. Oe kora mundu ucio ndari na ihinda ria ndangihota ku balance between work na romance ndari na ihinda riu. Haya mwirore ni waigua thini wa studio kira turaririria uhoro wa niki kiratuma andu aingi ari kariri inini kana rika riri kuo ukaigwa mundu akiuga ni ndarora ndeka mathabu makwa kuhika kana kuhikania hatire handu kurokira na undu ucio ni umakitie andu aingi muno nginya ugatuma tucarie nginya tukorwo na kindu gigwitwo na njira nguhi tucarie mutarani nigetha ukiariririe ndeto iyo ukona kiuria kana woni ndomira namba itu SMS kuthindi wa studio ni 22 ati ringi mundu akaiga ni uhoro wa githomo giake renda kuongerera githomo giake na kiwira ndari na time. Uguo wira wake ni guthoma hakiri ciake itireciria uhoro wa family kana rucio rwa family yake tondu we no hakiri ciake i mathomo-ini. Undu uria ungi ni experience ya marriage ya past no kone ahikanitie mweri umwe magicoka magitigana akiona uria onire mundu ucio rangienda experience iria acemanirie nayo ndangienda gucoka kuigua undu ucio ringi tondu kihiko kia mbere ari nakio ikinina mwaka umwe gikifail na no kona aciari ake ni makinyire handu ni amonete uria maikarite na kihiko kiao gikifail. Koguo we bica yake ya kihiko kana bica yake ya mucii ona ya mbere kihiko kia mbere akigeria gikigwa akinina mwaka gikigwa akigurana ningi mwaka ungi ningi gikigwa kiu no gituike ningi gitumi kingi kiria kingituma mundu aigue ndangienda ringi na ndangienda kuhikania na kwenda guikara uguo na aria angi ni aria meroragira kuri andu akwirorera ta ru ngirora research uri rauga yuga 45% ya divorce ni nene muno. Andu ni ihiko ni andu ni matiganire muno na ringi tondu turauga riu twi thiini wa computer generation andu ni maraikara makiroragira uria maundu marathie riu mundu erorera kona uria hi kurathie kiko kirathie na experience yako hihi uria monaga baba ona mamu wao magitwarana mundu ucio kaigua ndangienda kuigua ona ndangienda gukuhiriria kihiko ona hanini. Undu uria ungi ni meciria uria meciragia kuringana na culture tofauti. Thiini wa culture tofauti ni kuri andu moyo mutumia wira wake kwi maundu atetekiritio gukorwo agika na no amenya ru andu ni mathomire ugatuika mutumia ni muthomu no ni muthuri angihikia kuringana na watho wa kwao njagire guikara mucii ni ndutage mawira ma mucii na mundu ni muthomu hakira rora githina kiria rathie kuigirira wa mbere no raigwa kwina culture ciho tofauti ona gwi kundu kungi ndonire gukinyaga handu wahikia mutumia muthuri ndiari kana ni handonire ungi gugu no wone kundu ngithio cere wathie gucera muthuri agagutigira mutumia wake wewe murata wathie gucera nikio nikio ndoire kia kundu gwe bururi ndonire uguo guthiaga uguo muthuri ona agakuhe gitio ta muthuri agakweherera gwake akamba gwithiira we ugatigwo gwake we urare kuo iyo ni kache hana uguo kache imwe ni hetukitwo ni mahinda na ringi mundu erorera kiundu ta kiu akona gikire giake kiko na no muhakathi kuringana ki na utamaduni wao kana kacha yao wekio na mundu ucio ndangienda kugeria gutuika Mrs somebody ndangienda kuigua ati no atuike mutumia wa mundu kana hihi uria mundu augaga riu mona ndaigira kuria ndatuika property ya mundu uguo nie gutwarana na mawatho ma family yo uri thiaga kana hihi kacha uguo thiaga ukaigwa mundu ucio ndangienda uguo. Undu uria ungi ugiragia andu mende kuingira thiini wa kihiko ni undu wa mathina ma finances
ugakora ni undu uria mawira magire andu ni magire mbia andu matire na mbia ukaigwa mundu ucio ni undu wa mathina macio na ringi agakerorera especially thiini wa kanitha ugakoraga kihiko ni very expensive mundu atara uria gwika na mbia iria kuhuthira nigetha ahote gwika uhiki akona kabaikarite na ndekwenda kugwa ndekwenda na riu ningi na ithuĩ ta kanitha ningi ni turenda mundu aikare na uthingu riu werorera mundu ucio arora kona kihiko njike uhiki huthire mbia ndaiguire kwang'ania marahuthirie 200,000 kuria kungi ndaiguire mahuthirie mbia ciganona ni kihiko giki ndiehota na uria ningi kuhanite andu ni mara commercialize kihiko waingira thiini wa uthoni ugagikoraga riu ni hindi aciari nao mamenyete ni hindi meguthukuma na ni tuwe wega ati ruracio kana uthoni ni thugura ya irathimo ugagikoraga riu ti irathimo iracario andu maracario ria meguthukuma riu mwana kiata ararerwo wiki ona urehe giki no rehe giki no rehe giki no rehe giki akaigua ndangihota nikio igua angi mauga guikara uguo ndikwenda agaikara to ni arona ni githina na no nduri ungi ni mundu urenda freedom nenda freedom ya guikara uria kwenda kwenda guikara maisha make na angikwenda guikara maisha make freedom arenda waganu no aingihire wa mithemba na mithemba ndekwenda kuingira thiini wa kihiko ucio niguo thina uri mundu akaiga atiriri tondu ringi kihiko ni gikumuohari ndekwenda guikara agifureraga by the way ona kiria kwima rules and expectation iria ikoragwo thiini wa kihiko na mundu ndekwenda maundu macio ndekwenda kindu kiramuoha accountability kwina mawatho ma kihiko kwi maundu maria maradimandika thiini wa kihiko na mundu ndekwenda kurumirira maundu maya mothe na expectation ati ndahikania ri niki ndira expect kuona na kio ria ndirahikia ri niki ara expect kuona undu ucio karituha undu uria ungi ni muturire turi riu no wa stress riu andu maraikara muturire wa stress na tension riu mundu uikaraga na stress ingo ciothe stress na ndungimenya stress ici irauma kuringi ni kwaga wira ni akuigua tu ndekwenda undu uramugia ndekwenda undu ukumuria mutwe na hanini kana kiundu gikuongerera mathina maria already enamo gukire andu moye ati kihiko ni thina kuringana na uria arona riu agakira riu mathina mari na muri na ma stress mari na muri go kuhikia mutumia ningi ndigirira ma stress mangi riu maundu macio mothe manyitana moka manyitanite ukona riu kiu nikio gitumi kiria kingituma mundu igwe ndekwenda kuhikania ndekwenda kuhikio koguo icio tungicieta itumi kana iremithia kana ciegwatio icio ni reasons ni itumi iria ingituma ndikwenda kuhikania ndikwenda kuhikio wakamira tuthite topic ingi tondu twina topic nyingi muno nawe ri reke tugerie gucaria ihonia cia itumi icio taru gitumi kia mbere unjirire atiriri ati nie ri ndakiro guo ngaigua ni ndenda kwamba guthoma ni ndenda gukorwo ndina karia ndango ndimwiritu ndenda gukorwo ndina twindo twakwa kana maundu makwa iyo ni yagirie kungiririria hikanie kana ona iko niguo kuri ri igika atia no hote gwika maundu mau memeri ihinda rimwe no hote no hote tondu wa mbere Ngai no heanaga na ngwicirio na ringi ukiria ona ucio urauga ndekuhikania tondu ndari wira ri ungimukinyira muno no ukwariaga na gatigia tondu Ngai no hotaga ku provide thiini wa kihiko etagwo Jehova Jaire no hotaga ku provide uguo tiga kuona tari tene kuhikania tondu na wahikania bado ugiana na meciria makararama na riu ngirora nake aingi mauga ngahikania ndona wira riu wambiriria kuoka hikania wona wira ni kwinyarira urenyarira ukora ihinda ni rikuhetukire na ihinda ria kuhetuka to taru ungitara tuge uge ukuhikania ina miaka 35 haya uciare mwana igire thukuru ni miaka 6 wamionganiria hau iroka ki 35 41 wongerere na ya primary 49 wongerere na ya secondary 53 wongerere na university 57 wongerere ningi ngitena uguo ya guikara uguo ya kiria nduri urona wira sista wagi ukorwo gitwaguka riu nona mwana ucio riu we ni ukurire riu ni wega gutengera tene muthinike tene mwathinika tene to mutingithinika tondu Ngai eho ni andu moragira matekumenya atiriri Ngai eho na aragwiciria wega
riu andu makauga ngekona yani mathabu matirengira na twaritie ma bishop ndina miaka 60 ngitwara kana gakwa grade 1 imagine andu mari na tari kaguka niwe wacereirwo hikania tene tiga gweterera angikorwo tiga kuga ati githomo tondu no andu gukira andu mahikanitie haya yoyo nake ni besha yo nake wa besha ndirona ndina besha cingeta kuiga mutumia tuririaga ki Ule wona wahikania ni mukugea hakiri wahikania ni mukugea hakiri to mawira ni maingi riu macio ni meciria matari mega tondu wona warikia kuhikania Ngai ni okaga kuhe meciria mangi tondu gutiri hindi mwana ucio kumuiga hau akaga hindi kindu gia kuria tondu Ngai no uriheanaga hena kiuria kingi hena gitumi kingi ukugwetete kia mundu ni freedom mundu ndarenda handu egwathwo mundu ndarenda handu egwathika mundu ndarenda handu ariuragio ciuria icio nake ri kiu ni kigwatio kana ni gitumi kana hariwe ni gitumi thitro na gikigwatio no riu ri o mundu ena itumi ciake no imwe ri nikio andu mendaga gutarwo nigetha makaigua tondu itumi imwe ri itiraingirana na ni kuri science cia ati mundu uyu ndangihikanio na ngikate ona mungi mwikate na no ngukiaririo horo cio tondu ni kuri mundu ona ungimwikate ona ungitinda ukimwariria ndangiendo na ndangiigwa tondu ni kuri mundu ura enjoy gukorwo single araigua iganire guikara uguo na ndekwenda undu ungi na nekwenda guikara na maica make neigua memega single na maita maingi ni sexual freedom ni aguthii kuria araigua kienda guthii ni agwika maundu maria arenda gwika ona maundu maria mekagwo kihiko-ini we no ameke na ndari mundu kumuria utire mundu uramuria within one na ni aigua iganire single ni kuri mundu wa muthemba ucio ndikwenda kuhikania na ndikwenda na ngwenda guikara uguo na ndikwenda kuhika ngwenda guikara uguo haya yoyo wariri bica yake ria yothe na ya kihiko kana bica ria maicerie ni make igie kihiko kana ni gia ciari yake kana ni giake kia mbere kana handu anageria ndugu yothe ni kindu kigio ni githina githeri riu ona thina ukagira ta riu mundu uria ukone ta mwana kuringana na uria onaga kwao akona aciari ake uria maikaraga akona na ni andikahikania giko kihiko niki kihiko ni giki wa mbere ni ngwenda gukwira ni gwite orete tondu ucio ni mamu wanyu ucio ni baba wanyu wewe mundu ungi tofauti tiga kugerekania muturira waku na mundu ungi be yourself hau no ukore taru no na gwitu ni ndi mutungatiri gwitu gutire mutungatiri ungenenie no ni mutungatiri you see riu ri Ngai ni akoragwo abangire mundu muturira wake destiny ya o mundu ikoragwo igwoko-ini kwa Ngai uguo tiga kugerekania mundu na mundu ungi ati tondu wona mundu uyu kwanyu gutire mundu wina nginya kahurbaru gutire mundu wina nginya kamuithikiri gutire mundu wina nginya gakari ukona ona to kurumira raini njiriku to kurumira raini njio ni ngwenda gukwira we mundu tofauti na muturira waku wi guoko-ini kwa Ngai kira Ngai akubangire guti mundu ungi gutunya endu igwira ngiambiriria ni ngwiria kuri andu ciana ni ciatahitwo nginya ciana matigitwo matari nginya ciana cikoyo igatwarwo kombo-ini no Ngai acokire akimarathima meku andu ta Danieli meciana no menye ndio gutiari na Twitter gutiari na Facebook gutiari na TikTok ati muciari ni akumenya mwana wake arorire ku no to Ngai ni ugite nginya ciana cianyu ni ka inherit nation Ngai ni ahotire gwika uguo no nduri ungi ni kiria kigiragia muno science ni undu wa no hote kumenya mundu kumurora uguo uge uyu no ngetindo kimwira hike ndangenda kuigua kuri andu matangenda kuigua horo wa kihiko no ngetindo kimaherugano ru na ni hega muno tondu ndatwaririe riri anake na iretu tondu acio nio matakika ithio already twike hiko-ini riu ri ungehota atia kurora mwanake kana rore muiretu kana ni wina ndugu nake no warora kona hatiri kundu gutiri handu mutiri kundu mungithie wa mbere ni ndakwira taru andu aya nini ri generation ni no nini ri wa mbere ni marorira maundu-ini kwe maundu taru social media ici iroka kana secular world kuringana na uria marathii makionaga iundu magathii magithomaga ona no kwarathitwo ni guoka nginya waganu mweru ukaingira waganu mweru ugakora angi ni maingirire thiini wa kihiko kia huro mwe andu ta cio ri wetereire makagia family ri angorwo mundu ta ucio ni atuika gay ni atuika lesbian tondu ni waganu mweru marathii magithomaga o muthenya riu mundu ungimwira ahikie mutumia agurane no rugano ramuhe tondu ni ingirie thiini wa maundu ni igwa kio ni kiugaga ni mukenina
na uge wanyu oria turathie tugithiaga koroka uyu kaga waganu mweru oka maundu mangi meru riu na andu magoka matahitwo ni maundu maya o muthenya na riu ningi ni kuri kiria ciana ingi aciari ao ni madivorcire ni matiganire maria nini nyina no orerete ciana ici kana ciana ingi igitigirwo ithe ciana icio nacio ni ithiaga meciria macio ni undu uria monire ni matigirwo marirwo ni muciari umwe ciana ici nacio ni ikinyaga handu magatuika traumatized na makaigua na matingienda kuingira thiini wa kihiko tondu aciari ni madivorcire mari wanini na ruma mwa wagikua murigo wari muritu muno wa guthomithia mwana ona kumurera na thina mwana agakinya kona nie kihiko ndingenda gukigua ona ndikaigua ona ndikenda gukigua kuma tene undu uri ungi ni uhoro wa religion ni kuri andu matareretwo na murerere wa dini yothe na andu matareretwo na murerere maita maingi andu tacio ni maregaga ringi kuingira thiini wa ihiko tondu hatire na handu makoretwo magitarwo uria magirire guikara tondu ungirora kioo kia ngai ni kina maundu maingi muno gikoragwo kihete andu uria magirire guikara na uria kihiko kiagirire guthie na mbere na aria angi ni aria matarabelieve ati marriage ni institution ithondeketwo ni ngai kuma iguru uguo mundu ta uyu ri ndarenda gwitikia na ndangienda na nikio ngiona mundu ta ucio ona wa mwika ati ndangienda kuhikania uria ungi ni ati ni kwenda you are too much in love with your single life wendete muno guikara wiika wi single mundu ucio no ngitinda ukimwira hike kana hikanie maithe kwi andu waragia nao kaigua kiuga atiriri ni nduraga uria njikaraga gwakwa ndiika ndina mushara wakwa ndirihira nyumba turari horo wa muiretu na ngaigua agone ta kioro giakwa thia ndi wika ni yani isolation njikaraga ndi wika akona kuhikania kana kuhika ta gikorwa ri kuongerera mundu ungi na mathina mangi kana riri ta privacy yake kana witagwo atia tehingurira muno kuri andu angi matekwihariirie kana andu ni mekumumenya muno neguo reu no igwa rugano ta ruu mundu ta ucio ri mundu ta ucio ndangienda kuingira thiini wa kihiko na mundu ungi piu ngimurora ni standard yake koragwo i very high. Standard is very high. Mundu uyu standard yake kana muikarire wake uiguru muno ndangienda kuigua na nijiraga na kena iritu tondu ta riu ungirora maita maingi angikorwo wetagirira ukona mundu ina mbia kuhikia wewe muiritu ndangioneka no uhikirio ni muthuri wene tondu athuri etio makire mawira anake matakire marona mawira magagitonga nigetha makuhikie na anake ndio makiria indo ndirona mundu arage indo amba kuhikania nona wahikania wikinya miaka 3 mugathukuma ti uge indo mu neho ndirauga wona warega kuhikania tene ri wetere ugatonga nigetha ukahikania ri neho ukuringwo ni itha niguo maugaga kuringwo ni itha haya na aya ndirauga horo wa standard yao ni very high. Standard yao ni kwe atumia pezi yao iguru muno kuona mundurume wa ungimuhikia gutire mundurume agitikira ona umwe kuringana uria we eonaga level yake ni kuri guoya arume ni maigua guoya nao ni acio ni atumia na ke mundurume ni aigua guoya gikorwo ni arona mutumia hihi eligible spinsters especially taru ringi mutumia no akorwo muthomu muno standard yake iguru kira standard ya mundu riu warora mundu uyu kana hihi ewira mwega muno no we withi muno ukona mundu ni aretigira ona kuria muiritu tocio kana no amuhike to ni arona standard yake iguru gwa kuhikia mundu akanjikarire no riu maundu ta macio riu nikio ukuona standard iguru viwango vyake viko juu sana level yake iguru muno riu ukona mundu ni aramwitigira no kona ndahiki uyu ni githina tuguthie kwambiriria kugia tondu ringi iguru kwao ni andu maikarite wega ringi na mushara munene kugira githomo giake kiiguru riu muiritu tocio kana mutumia to no age kuhika ona mwanake ni makinyaga hau nake standard yake iguru nake aracaria mundu standard yake na angikorwo acaria mundu standard yake still mundu cio
no age guikara atahikanĩtie. Arĩa angĩ nĩ afraid gũtuĩka guoya wa gũtuĩka committed, that commitment, tondũ kĩhiko nĩ kĩrĩ promises nyingĩ mũno na mũndũ kwenda gũtuĩka involved, atĩ nĩ gũtiga arĩa angĩ othe, nĩ ndĩkwendaga hĩndĩ ya thĩna, hĩndĩ ya mĩhĩtwa nĩ mĩritũ, ndĩkoragwo ĩ mĩhũthũ. Ũguo those promises tondũ ciothe nĩ kũrĩ promises iria ũra promise mũndũ ona hĩndĩ ya hĩndĩ ya thĩna, hĩndĩ ya mũrimũ, hĩndĩ ya ndwari, hĩndĩ ya gũkĩaga, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkĩaga na hĩndĩ ya thĩna, nĩ ũrĩ mwendaga hĩndĩ ciothe. Rĩu gwakinya hau promises ici, commitment ici, mũndũ akiratara commitment ici akaigua ndangĩenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩrĩa kĩgiragia mũno mũndũ ona ũngĩmwĩka atĩ ndangĩenda kũhikania kana kũhika, nĩ akoretwo committed mũno to other relationship, akorwo ena ndũgũ na andũ aingĩ mũno na atumia na ahiki aingĩ mũno, na rĩu nginya ahiki nĩ arakorwo na arũme aingĩ, makorwo hena nĩ arona angĩthura kana anĩrĩa nĩ gũkũnyitana, rĩu ndarenda abandon those, tondũ ona tũkĩhĩtithia andũ tuga nĩ ũgũtiga angĩ wĩikarage nake ũyũ wiki hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũra mwĩ muoyo-inĩ ũyũ, akĩhĩta kauga nĩ ngwĩka ũguo. Rĩu tondũ ndekwenda abandon those relationship, ndekwenda gũte ũyũ na ndekwenda gũte ũrĩa, rĩu agaikara ũguo tondũ ekwenda gũikara na nothe, nĩ endete ũyũ na nĩ endete ũrĩa na nĩ endete ũyũ na nĩ endete ũyũ na nĩ endete ũrĩa, rĩu akona ndekwenda gũtiga ũmwe, ekwenda gũikara ũguo. Kaĩ Bishop mũndũ angĩenda andũ makĩria ya ũmwe? Nĩ mahĩtia no kũhotekeke. Andũ nĩ mahana ũguo, andũ nĩ mahana ũguo, matirĩ maiganĩra, andũ matirĩ makinya kũrĩa mathiaga. Mũndũ ekũringĩra thĩinĩ wa kĩhiko agĩrĩire kũiganĩra na mũtumia ũrĩa Ngai akũhete. Rĩu tondũ ndekwenda gũtuĩka committed na promises icio na mĩhĩtwa ĩyo, akona kaba gũikara ũguo na ndikũhika na ndikũhikania, gũikara ũguo. Na angĩ nĩ meciragia marriage is so complicated. Rĩu mona marriage tarĩ complicated, akona to hell, reke njikare ũguo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, njuge kĩhiko angĩ gĩtirĩ meciria-inĩ mao, it is not in their mind. Koguo ndĩgeciria ndĩyũria kĩũria kana nĩ kũndũ atathiaga handũ hararĩrĩria ũhoro wa kĩhiko, kana ona maũndũ marĩa mothe atindaga gũtira andũ haragĩria ũhoro wa kĩhiko. Rĩu ũgakora mũndũ atĩrĩrĩ, ndari ũndũ areciria, ona ũgakoraga mamua wa kamwe mũndũ kangaciarwo rĩ, ngaciarwo rĩ, rĩu ndarenda ũhoro ũcio ndũrĩ meciria-inĩ make, ũkaigua uga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrenda kwamba kũruta wĩra, ndienda kwamba gwĩciria ũhoro wa kĩhiko at this time. Ũgakoraga mũndũ wa mũthenya na mũndũ ũrĩa hihi ũtakĩrĩ wĩra, ngahikania ndona wĩra. Rĩu mũndũ ambĩrĩria kuga ngahikania ndona wĩra rĩ, wĩra ũgagĩikara, ona wĩra rĩ, ũgakinya handũ ningĩ akauga kamũcara gaka nĩ kanini, gatingĩtũma njĩke atĩa hikanie, gatingĩtũma hikanie. Na reason ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ he mũndũ ũkoretwo ũkĩdate na mũndũ ũradate thĩinĩ wa kĩhiko, yani you are in a relationship between both of you, no ũyũ mũngĩ mwĩ nake ndarenda kũhika na hakiri ciaku ciĩ hau, mũndũ na mũndũ nowe wamwĩra ũhoro ũhiki ndarenda, we nĩ wenda kũmũhikia no we ndarenda, kana we nĩ arenda kũhika no we ndenda kũhika, ndarĩ aramake mind yake, ndarĩ aramake. Rĩu hau mũndũ ekaga atĩa? Rĩu ũcio rĩ, rĩu ndũĩ wa mbere wagĩrĩire kwamba kũmenya nĩkĩ kĩratũma arege mũhikanie, wambĩrĩrie gũcaria those. Kaingĩ ndakwĩraga no menya mũthiaga wendo no gothuraga, kaingĩ ũkoraga nĩ wenda mũndũ na rĩngĩ mwendana kana mwekora nĩ mwagĩa na ngwatanĩro kana relationship, no hĩndĩ ĩrĩa wĩ committed kũrĩ we na mũkanjia gũcea maũndũ manyu rĩ, nĩguo ũracoka kũmenya kumbe no ndiendaga ũhoro wa ũhiki, kana ndendaga nginya handũ aragwetera ũhoro wa nginya ciana. Ndauga atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũrĩa ũngĩ mwĩ nake, you are in a relationship, no ũkorwo ũrĩa ũhoro ũcio ndũrĩ meciria-inĩ make, we ndareciria rĩu rĩ, we no kwamba gwĩciria ta mũndũ, menye atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ndonire mũndũ ũngĩ akĩita mwanake
athomithitie muiritu akamuthomithia rikia thukuru ri akora ni ahikio ni mundu ungi no riu nona riu mwanake ucio riu no etire tondu ndari undu ungi oi aroyora uguo mbia ciake ni ciorira ni athomithia mundu amuthomithia riu ucio ni urimu na ni mahitia muno wambiririe kuya mundu uthomithie na timukaguo ati ni ukamuhikia coke akurege tondu no igwa undu ucio nduri meciria-ini make koguo urenda kunjira ati na njira nguhi tungiendana na mwanake kana mwanake ngendana na muiritu muset goals early tene mukoro mukimenya ino ndugu itu ni karikana na kihiko kungithie wega kana tutire handu turabanga horo gukahikania undu ria kuri ni atiriri wagire kwamba kumenya the relationship ino ni ya muthemba uriku ikuendera ha ni yake mundu uyu ni mwanake na muiritu yes twi ndugu nawe twike atia ni hindo randera ka ura twi ndugu nawe uhikie correct ni gitumite tuhikanie na thini wa kihiko twarikia kuingira thini wa kihiko kihiko nguria ni kiri maundu maingi muno kira demand tondu warikia kuhikania no agire kumenya mundu ndirahikia ni mundu wa muthemba uriku because ugihikia Mr. Zero magihikania na Mrs. Zero itwikaga Mr. and Mrs. Zero there is no marriage how atire kihiko he mundu he pastor watuongerera meciria kurikia turarikia mathama itu tamakane mathira kana he kindu gutigitie kimwe he ndauga atiriri ungihikia Mr. Zero na Mrs. Zero magihikania twikaga Mr. and Mrs. Zero how atire kihiko aya ungihikia mundu selfish na Mrs. Selfish mahikanie hatire kihiko riu ni Mr. and Mrs. Selfishness niwe yo riu niwega mundu kwi discover na kumenya mundu ndenda kuhikia ni mundu wa muthemba uriku thegio mundu gwitwo Charles Wailo him ni pastor ajira atirire ona horo wa ngumo fame ni ra play part nene muno tondu ringi ni menda kwiganithia Tereke ndiuria atiriri ona andu aingi aria wonaga makiganithia thiini wa kihiko gakora ni mahuthira mbeca nyingi muno kihiko kiu gitithiaga muno itire handu githiaga aca ni wega kwamba kumenya mundu uyu urenda kuhikia ni mundu wa muthemba uriku na ni ndakwira mukingira thiini wa kihiko tambo umenye atiriri ndugu ino ni ya muthemba uriku ni kuturorete twi ndugu twike atia ni kuhikania urenda kuhikia kana urenda kuni misuse tondu ihiko nyingi mwanake na muiritu manyitanaga ni idaratera uyu ungi no agirire kumenya ndugu ino ni ya muthemba uriku twi ndugu nawe niki haya uhoro wa udini tuge mundu wa dini fulani na ni kugwetete ukristiano tondu kaingi aria turaria no ingi hamahuthaga mandu magira dini ya ukristiano ukristiano ratwira ati uhoro igie kihiko kihiko wagire kwamba kurora mundu na muria witikio umwe tondu ungerora Solomon ahikirie atumia ingi anduriri ahikia atumia ingi anduriri matumire akahoithio Ngai ng'eni nikio turoraga muno thiini wa witikio taru ungerora mwanake muiritu witu muithera angeikio ni muitheramu no mwaka uthirimu utuike muitheramu kuringana na dini yao riu gukire na iundu turakiona ona riu ona unduire-ini kuri andu marathie kunyita airitu atumia agima magatwarwo ati makarue ati anga cucu wao ugire anga ugire anga ena thiri anga wandu maundu ta macio ni muturarora thiini wa witikio tondu maundu ta macio mahota ndaika muthia ukarehe thina nikio turoraga muno ni urahika urahikio ni mundu wa muthemba uriku twarikia kumenya mundu witikio wake ohana atia twarikia kumenya witikio wa mundu ucio ni tukumuthima na ithu tumenye tukwire ona ni no ngwire ta mutungatiri ngwire iyo relationship tijaga Bishop kihiko kia under threat either kia ndora matahikanitie kana nginya arame kihiko-ini yes kihiko kia under threat ni undu wa maundu ni undu wa mbere ungingira kihiko narua utambite kumenya ona Paul mundu uria wari mutheru ni augire kihiko gitikaingirwo ni mundu atambite gwiciria tondu kihiko ni kiri maundu maria matumire kihiko kingirwo tondu ungirwa ona andu angi amwe marega kuhika atumia ungi ni enda kuhika no ndienda gugaciara nenda kuhika no ndurenda mwana riu nake uri urenda gukuhikia ri arakuhikia niki ni arenda mwana ona ndirikanaga he mundu warugamirio uhiki wakoe athire akihika kundu ambire kurutithio nyungu
tondu ria ni muthungu no cio ndarenda mwana riu acokaga kwirira ni atia gwathire riu kihiko ki under threat hau no cio ni mundu munini ni arutwo uterus akenia muthuri na riu na njigua ni acokire agikwa riu ningi akihika ningi kungi riu eriraga ni atia ndekire riu kihiko giki ri nikio ndirauga kwi mundu raingira kihiko akwira ni ndenda ni tuhikanie no ni ndirenda mwana ni kuri mutumia nake no ucio ndarenda gukura ona ni kuri maciari na ndenda gwitwo nyina wa ng'ania arenda gwitwo ritwa riake tonde kwenda akure Kamau tena Bishop ndamuna Ngasha Wanjiriri na turaria horo wa nike kiratuma andu maigue matirenda kugia na micii na noigwa kwina itumi nyingi muno hena kiuria hiyo gikorwo nakio kuri ndingiaga ciuria mathaa nimo mangirega no nyambe ndikimugeithia Bishop ndageithika muno na ni ndakena muno ngioka uguo ndigwo kiari horo wa mundu rawistira uria ungi time wasters mundu akimenya atia uyu ni time waster ona ndungirigwo ndungirigwo ni mundu uragutera time tondu ta riu ri nona he mundu urakudire we ni wenda gutengera ni wenda kuhikania nake akuigite mwina relationship miaka yathi aringa miaka 5 miaka 10 relationship niki kiratuma kudelay akuigite uguo niki miaka yaringa 10 we ni uramwira ndenda tuhikanie no nake ndarenda na ni tugire andu hakinya ukaringo ni itha ni itha ria kuringa ri ugwika ati ria kuringa ni njigua gikuo kiuga ati he Njoroge acemanirie na Waigego riake Ngasha Wanjiriri acemanirie na Waigego riake Kamau acemanirie na Waigego riake ungirimenya ati Igego riu wa mbere ni kuhoya Ngai niguo mutumia ora mwega Biblia yugaga heanagwo ni Jehova riu andu kiria gatumirwo ni ihiko cia rehethina ni gwituga handu tugwo ni mwathani ni wewe tugire no kia kugia na time ya kuhoya na kwamba kumenya mundu uyu ri ikumutuiria umenye mundu no wa muthemba uriku ni kuri mundu macemanirie farafara akimwira ni no nguhikie mayanga ihikia na magethie na magethie riu makinya to mundu ndumumenyete he gukinya handu giki kihiko tondu amenyire na ndo ikarire thi nigetha utaro taru ithu ningioithania kihiko no muhaka njike andu counseling nguruti uguo ngurehe nigetha nginya ndigire mundu no amumenya wega ko mahana ona na hareo mundu ngikwanja wahikanirie njui wahikania ri mutumia ni arutitwo uterus na ndakwirire kanena twana tuna mucie na ndui unge ne mundurume na ti mundurume yani nita mundu ekitwo muramita vasectomy riu mutumia tocio ende kura utuku ni akura ona amenye tondu maundu ma andu ngi mamenya no kumenya ria mwikire kihiko riu nikio turagia ciuria nyingi muno ungukangika counseling andu mareko hingi nguragia ciuria nginya ukaina mato ni kukuria ciuria nyingi muno na ndito vio ni kukuria urutite mahuma igana kwanyu ni muruaga ciuria ndito ciuria nigetha muiritu uyu amenye ni uri mwana handu maundu ta macio nigetha muiritu amenye wega muno na andu anyu othe amamenye tondu raingira kihiko ndui kana ni ari nyina ndui kana ni ari ithe ona ungiahikire ndari athie nginya kwao kana mwanake nake amenye muhiki nake ni nikiciri cirori aikite kungia gitiga ciana thank you na wa mushori Bishop ugiuga kihiko tondu ni gukire hiko igiturite ukaigwa andu makugira miaka 50 40 60 gituragio ni kihacwa kirugamio ni muno ri kihiko gituragio ni gukiraniriria tondu ni uria njitikitie na ni ndataritwo muno ni mentor wakwa etagwo Bishop Gaitho ndi mugwetaga muno ajira akiuga kauga ati mutumia igania ciana rimwe ni aregaga gwathika aigania kuigania ciana ni tariri ni ciana riu ni kinyire ni ciumagarie ciathie mawira no igwa mutumia riu ndathie na guko Erobagoni andu ngimuria ndathie na guko kagutha mweri ndathie na guko kagutha wiki ngima turagukora tukuo andu muthea keone ri riu we no mutumia arathie gwika atia kwiyona no arathie kuona muthea ni araciarirwo thafari onathie ruraya ugakora mutumia guti mutumia urenda ti ingi mathiaga athie gucerera mwana wake ruraya agacoka ndina kesi muthia murieri kwena muruguo akaregera kuo ugo mukiraniririe
riu ri mwaki riu gwakinya handu ri riu ni gukiraniriria Wita hau aregera ri ni gukiririria riu ni mukurire riu mwakinyire handu riu mutumia igania ciana maita maingi matiathikaga riu kindu kira kibata muno ni kuhoya Ngai muno na kwibanga ni hendaga ukebanga we muthuri okorwo wakite nyumba wake kanyumba kange haria thi wake kange haria thi kare ati utakoyo wakoro ukambatio ukambatagia ati utule ukomaga sitting room na wakite nyumba nene ucoke ungihota wi mundurume ambiriria kwibanga tene muturire utanaguthwo ni maundu ta macio okorwo ni ta riu nie haria njikaraga nie ni njakite riko bedroom Hado ngeheheria tugwace hau ndina riko bedroom ndina rio ndina bedroom nigetha hi kungi ndui no gukiondu ni ukota kuingira haria wiki atia ni ukuingira haria wirugire niho ndirauga mundurume tondu boy child ena thina nitukwenda kurora muno boy child riu wambiririe kwibanga tene oria muturire urathie ugithiaga ugakoragwo nae ni wigiire rigu nigetha hindu cio rwaku niguo rukana korwo ina thina no korwo thukumite niyo ni ihinda riwe na hinya ukiigagira wigire thengio muno kama mathaa maitu ni mathira he namba yaku njoroge ungirugira kiwe kwanja ndingire mo ni nje kuruga ni ndarugitwo ni nyina ya muroki kuruga tigaga cai ri wikiro kingi ngita sabaci ni nje kuruga kama ugakima mutu no jage kuruga round ire yagirire no nduge kindu kingireo Nishofu to hena basi yaku na niago kamande by the Monday Ngai atukinyanire ni ugato ndona tutinarikia riu namba yakwa ni 0735 51 81 66 0735 51 81 66 kanitha wi Outer Ring Pioneer Estate tungetheire mwena uria ungi wa Kariombangi South uguo te Outer Ring Road kanitha wi hau na ungienda kunyona Thursday no guo nyonaga andu asante kama we no hote kuruga niki ungiruga kihie nyama ni ndugaga taruka recipe kega nyama ukoya ugatinangia itari ihindi ndienda ihindi ugakaranga na gitunguru ugekira twi tunini ugekira nyanya arafu ukamiruta ukaruga ngima ukaria. Very good, thank you. Bye.